Ceceni ya borithi ya Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga, maabitha a borithi manyitanĩire hamwe na bamĩrĩ ciao na mũingĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ, kuona hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi handũ ha kũgĩa na ngucanio, kuona rĩu ona maabitha a borithi makoretwo magĩkarania na mũingĩ. Tukishikana sisi wote vile na ile vitengo ambaye nimetambua hapa mbele, hakuna makosa itakuwa kwa jamii yetu. Hakuna muovu ataingia kutoka nje. Rĩrĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩkĩharĩrio o mwaka gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha a borithi, kũrĩa mũingĩ ũnyitanagĩra na kũheana irio. Tuliwaita hapa si ati mnakosa chakula nyumbani, tumewaita hapa tushikane mkono kusudi tuendeleze hii mwaka ya 2025. Tuache kulalamika na tufanye kazi. Wĩra wa maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgĩtũgĩrio na njĩra nene, kuona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ cicokete thĩ. Nashukuru sana bwana ACC na timu yako na assistant chiefs wote, kazi ni mzuri. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Andrew Naibei akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ kũgitĩra mũingĩ nĩ watũgĩrio na njĩra yagĩrĩire, gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Tuhudumia wananchi wetu na sisi pia tutakuwa tumefanya jukumu yetu ya kufanya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.